Itũra-inĩ rĩa Memo Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo tũracemania na Isaac Kĩnyeki wa ũkũrũ wa mĩaka 99 ũrĩa ũcokete mũciĩ thutha wa kũrigitwo mũrimũ wa COVID-19. Kĩnyeki arwarire mũrimũ ũyũ mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ na akĩhanyũkio thibitarĩ ya Kwa-Ng'othi gũkũ Kinangofu mbere ya athamĩirio Nairobi na gũkorwo kaingĩ wa gwata andũ akũrũ nĩ matoragio nĩguo. Kĩnyeki nĩ ũmwe wa andũ arĩa akũrũ marĩkĩtie kũhona mũrimũ ũyũ. Wendo rwa thibitarĩ nĩ ndonire ruo na ndiamenyaga nĩ kũndĩ, tondũ ona ndiamenyaga kana kĩrĩa ndĩrarĩa ndĩ kũu, ndiamenyaga mũndũ wakwa nĩ ũrĩkũ. Gũcoka gwake mũciĩ nĩ gũtũmĩte ciana ciake ikũngũĩre nake thutha wa kuona baba wao acokete mũciĩ arĩ na ũgima wake wa mwĩrĩ, kũrĩa rĩu aratanywo gũikara keheri-inĩ gwake mũciĩ. Nĩ akorirwo agĩthimwo maita ta matatũ na athimwo eventually ndio turonire nĩ atuĩka negative. Tũracokeria Ngai ngatho, mĩaka 99 ti mĩnini, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno gũkorwo atĩ baba nĩ arahotire gũkorwo akĩhona. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ mwega tu, o ta ũrĩa ndoimire gĩikaro gĩkĩ. Ngai nĩ andungatĩire nginya ngaigua rĩu ndirĩ handũ ndĩ na mũrimũ wĩ kuo, tondũ nĩ ndarwarire na ngĩhona. Na niĩ no ndĩmwĩre o mũndũ athĩkĩre ugwĩrorerwo nĩ thirikari. Bamĩrĩ yake yugĩte arahũthĩrire mũigana wa ciringi 400,000 kumana na gũkorwo kandi ya NHIF ndĩrarũgamĩrĩra thogora wa ũrigitani, kuonania ũritũ ũrĩa mũingĩ matũra-inĩ ũrahĩtũkĩra kũrigita mũrimũ ũyũ. Ũrĩa ũkoragwo wĩ wa mbere wathiĩ thibitarĩ ũrutaga deposit cash. Gũtirĩ mũrimũ wa COVID ndũkabagwo nĩ NHIF, koguo nĩkĩo ũkoragwo wĩ very expensive. Thibitarĩ nĩ twarĩhire kĩndũ ngiri ta 100 akiuma nĩguo ume thutha wa thikũ 10 ciothe iria twarĩhire. Kũrĩa nĩguo tũhote gũset system ciothe into place cia home care na kũgũra kinya cylinder twagũraga ngiri 60, twahũthĩrire o kĩndũ ingiuga ta kĩndũ ta ngiri ta 400. Rũgendo rũritũ nĩ rũgendo mũndũ wa kawaida ti mũndũ wothe ũngĩhota rĩngĩ gũkorwo na mbeca ta icio aigĩte. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũthiĩ na mbere gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte nĩguo kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, kuona ndũrĩ ũrathira gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa ingĩra andũ na ũrĩa ingĩthaitha andũ mũno nĩ atĩ mamenye mũrimũ wa COVID wĩ kuo na andũ mangĩ observe precaution iria ciagĩrĩire, mũrimũ ũyũ no tũhote kũrũa naguo. Makĩria moguo andũ metĩkĩre gwĩkĩra mask, andũ metĩkĩre gũsanitize, andũ metĩkĩre gũ-keep distance, na ũmweka ũguo nĩ tũkũhota kũhũrana na mũrimũ ũcio. Ningĩ no tũhote kũria thirikari ĩcarie tũmĩtũngi tũnini twa oxygen. To nginya mũtũngi ũkoragwo nĩ wa kilo 10 kana kilo 40, no tũcarie mũtũngi wa kilo 5 cia oxygen, mũtũngi wa kilo 6, kamũtũngi karĩa affordable karĩa andũ mangĩhota kũgũra. Andũ nĩ metĩkĩre gũthiĩ gũthecwo njanjo, ndĩrĩ na handũ wĩna thĩna, ũguo mũndũ nĩ etĩkĩre gũthiĩ. Ũrĩa wathecirwo athiĩ athecwo ĩngĩ ya kerĩ, na itirĩ na thĩna na itirĩ na mathara kuma twathecwo, tũtirĩ tuona thĩna. Ĩtĩkĩrai gũthiĩ gũthecwo rĩa kerĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.